Akiaria kanitha-inĩ wa Pefa mwena wa Malindi, mũtongoria wa kĩama gĩa Ford Kenya Moses Wetangula nĩorĩtie thirikari ĩcũranie kũhũthĩra kĩmwe gĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩigĩtwo keheri gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũthii wa na mbere harĩ kũhĩtana na homa ya coronavirus. Wafreeze hizi miradi kubwa kubwa zenye zinaweza kungojea. Roads can wait, other things can wait. Kununua silaha inaweza kungoja, kuongeza polisi risasi inaweza kungoja. Wasaidie mwananchi wa kawaida wasipoteze ajira na maisha yao iendelee in a manner that sustains their livelihoods. Oho Wetangula nĩorĩtie thirikari ĩtigĩrĩre thukuru o ũndũ ũmwe na kanitha ciothe ciĩna indo iria irabatarĩkana cia kũiga ũtheru nĩguo kũrigĩrĩria gũtherema makĩria kwa mũrimũ ũcio. Tunataka kuona serikali itoe hiyo mafuta ya watu kuosha mikono ikiwekwa in every public place. Ikiwa hapa kanisani, ikiwa shuleni, ikiwa supermarket, everywhere. Let it be the duty of the government to give these disinfectants. Because kanisa kama hii na zingine, we can't afford this kind of caution because it's too expensive. Ona kũrĩ o ũguo, Wetangula nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ kwaga kũhũthĩra ng'enda cia ũkinyanĩria harĩ gũtheremia hahũ gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na njĩra ya gũtheremia ndũmĩrĩri itarĩ na ũma. Na waomba wa Kenya wa social media tafadhali, don't raise unnecessary alarm and cause fear among Kenyans. Hii virusi ya corona ni mbaya kwa sababu tiba yake haijulikani. Lakini ukiangalia dunia mzima haijakuwa inaua watu kama ile ilikuwa inaitwa Ebola. Kũringana na Wetangula, thirikari nĩĩbatie kũrũmbũiya ahũri biacara arĩa maratara hathara mawĩra-inĩ mao kũrũmĩrĩra hahũ ya coronavirus, akiuga atĩ ĩyo noyo njĩra njega ya gũthaitĩra ũtonga wa bũrũri, mĩario ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Galole Said Buya. So sisi tunataka kuona genuinely if a hotel requires about 2-3 million to pay salaries for their workers for the next 3-4 months, wapewe hiyo pesa, wawe na wateja, wasiwe na wateja, watu wasipoteze kazi, warudi nyumbani. Leo Kenya hii baada ya wiki mbili economically tutaenda zero. Itakuwa ni janga kubwa katika Kenya hii. Pengine nchi zingine watasurvive, lakini Kenya nina hakika tutakuwa na shida. Gũkĩrĩ ũguo, Buya nĩorĩtie kanitha ithiĩ na mbere na kũhoera bũrũri wa Kenya kuona mũrimũ ũyũ wa coronavirus ũkoretwo ũgĩtherema na njĩra nene mabũrũri-inĩ matiganĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'aram.